Kameme TV. Amakara geithia kwa mwirori wa Karavation ya Kameme TV miara kwegi miega muno makiria muthenya wa tariki 10 muthenya wa Juma mwaka ne wa 2023 mwari naguo wa 11 riri turaingira weekend kana mehaririria ma weekend ire gukorwo idai hutu tondu kwambiriria muthenya wa umuthi aria megutiga kuruta wira muthenya wa umuthi magacoka wira o wa keri wa kiumia tokite ndakugeithia ndakunyita ugeni haria hothe ukiri thiini wa tabarira ya Ndurumeni Matuuraini na haha niho tukoragwo tukihungura matura matiganite tukanyitanira na andiki aitu a mohoro matumenyithie uria county ciregariura iko ciothe ni njitagwo kuria wa gicimo no turumirire kuhitukura Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mundu kiumbe ya gicimo Joseph tukorwo tugitwarana hamwe thiini wa mutaratara uyu tukiambiriria minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumincha nekiranire ngirimiti na anyiti itemi thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri na kuiguithaniria ati nimekurutithania wira mari hamwe na ni itemi-ini ria gukinyaniria na kugacirithia ugima mwega wa mwiri kuri muingi guku bururi-ini. Anyiti itemi acio ni hamwe na ruhonge rwa kuheana motungata ma urigitani rwa NHIF ro ndumwe na ruhonge rwa uguri na wendia wa dawa KEMSA, ruhonge rwa uthuthuria wa dawa KEMRI gatagati ka honge ingi citiganite. And equally in the agencies, you also have a plan. Therefore, the pieces are also going to be a guide, and this will help us to clearly achieve the outlined priorities in the better. Everybody is talking about UHC, but really breaking it down and knowing what exactly UHC is, it's going to be upon us to take it upon ourselves that we are the people that have to communicate to the common person to understand exactly what does the government mean when we are talking about UHC, and not just communicating but equally actively and action, moving the decisions that we have from the table into action is going to be our mandate. I know we did develop these targets before we had gone into full rollout of universal health coverage. So there are a number of issues that will be joining as we go by. But I expect that then the next cycle, which will be the 21st, we shall all now be focusing towards universal health coverage. And it will be clear to each and every person that we are focusing on universal health coverage because, one, we have to align everything to the bottom-up economic transformation agenda. So I'll be looking forward that we, as we go by, we try and align those that are not very much aligned, but those that are already okay, then we move with the targets that we have already set. That the targets must be concise to the level that we really know at any given time what our targets are. It is your clarity that will enable everybody else below you to have the clarity on what it is that they need to do. But at the senior level, if we have no clarity, then even as it goes downwards, there will be no clarity. We build a coalition of achievers, a coalition of people who will stand at the end of each financial year and be proud that they were part of the success that people will be talking about. So far it has been good, but I know it can get better once we really, all of us, built into the dream. So as we sign off today, ensure that then even the people below you equally sign off so that we each understand. Monitoring and evaluation is a critical part of this. Aya ni ripoti ya ministry ya ugima wa mwiri unyitaniri na honge citiganite nigetha kugacirithia ugima mwega wa muingi. Thutha wa ndumiriri ya President William Ruto kuri ya Kenya muthenya wa ira, riu Kenya no mathiete na mbere na kuruta maoni matiganite na mwena wa Nyahururu kuria kaunti-ini ya Laikipia muingi uri na maoni matiganite amwe ao makiuga ati matiganire na mibango ria thirikari igathikite hari kuhuthia garama ya muturire. Mwandiki witu Mwangi wa wawira niwe wina ndeto eno na Francis we mwena ucio wa Nyahururu tumenyithie muingi urauga atia kurumirira miario ya President.
Thengio ndirakwamukira wega imoko imokuma guku Nyaururu ugo agikorwo gitariria muthenya wa ira President William Ruto ni aragikorirwo akiariria bunge na kwariria Kenya kugerera kuria bunge-ini na thutha wa kuheana maundu matiganite maria thirikari ikoretwo igikinyaniria maria tanyite gukorwo igikinyaniria Akenya ingi ni makoretwo makiruta mawoni matiganite kumana na undu ucio na kumana na kaundu kau nikio gitumite tukorwo tugiuka tukioria Kenya mwena uyu maragikigua atia hihi undu ucio maragikio na njira iriku ni maundu mariko maragikiguire mangi mateithia ni maundu kana kuri gutikiri kindu marakiguire kiramaguna na njira oro yothe nikio ndiria tukorwo tukiaraniria nao na tukiri na umwe haha no ukorwo kiambiriria na ritwa riaku hihi icokio tutaririe hihi kuri undu uraiguire president ari uraguteithia. Wa mbere kenjuge njitagwo Wachira Edward na nyumite guku mwena wa Nyahururu na thengio muno ni gutuhe kanya gaka Kameme nigetha tuthie na mbere hihi na kuruta mawoni kumana na uria president arahotire kwaria uhoro wa ira. Wa mbere reke njuge itanageikara muno njuge hakwa ta mundu ndinahota gukorwo ngigia na kwamukira kana kuigua hihi kiria ndiretereire hari president akorwo akiaririria onoko ni arakiaririe maundu maiganona na megie bururi no ni ndiretereire makiria muno ahote gukorwo akigweta maundu maria ithui taikari a Kenya makoretwo magituhinyiriria ririkana president na thirikari yake makoretwo magitwira riria magakorwo makiiga kirikaniro the mehitithio hari maundu mekuhota guikuruka magituhoya thiku igana rimwe mahote guikurukia maundu magitwira ni mwaka umwe mahote gukorwo magikurukia maundu na ihinda riu no rio tukoretwo twetereire na muthenya wa ira mwaka ucio ni urahotire gukorwo thirite riu ni ndirari na kirigiriro kinene nigetha tukorwo tukiigua makiria maundu maria makoretwo makihutia Wanjiku wa bururi uyu wa Kenya na wa mbere tukorwo tukiaria andu a Kameme ni tukoretwo turi na inyu tukiaria muno thogora wigie wa muturire ukoretwo kihutia maguta ni twari ona inyu tukiaria uhoro wa kwambatia maguta ni ndetereire muno akorwo agitwira ta president wa bururi uyu wa Kenya akorwo agitwira atiriri niki gitumite maguta makorwo makiambata bururi wa Kenya no twathikiriria bururi wa Tanzania na Uganda na mabururi maria tukoretwo turigainie ni guikuruka maraikuruka hihi niki gitumite guku gwitu makorwo magikatia makiambatira ni ndiretereire makiria ma muno ngorwo ngeigua niki gitumite thogora wa motungata ma thirikari taru ni turaiguire muthenya wa iyo CS Kidiki akiuga uhoro wa weruhia wa ifadi ni gukorwo kiambatira ni ndiretereire gukorwo ngeigua atiriri hihi niki giki giatuma maundu macio makorwo magikate makiambatira ni ndiretereire bado ngorwo ngeigua atiriri uhoro wa security guku marenda gutuma borithi citu kuria mwena wa Haiti ni undu makaige usalama ni ndiretereire kuigua as a security issue as a national issue kuria gwitu Lamu andu makorwo makihurwo guku gwitu Laikipia bandits no iratuhura ni ndiretereire jigue hihi ni tuhonetie guku gwitu nigetha tukorwo tukiheana borithi citu mathie gukorwo magithie kuria kiria mwena wa Haiti njuge na njira nguhi president ni akoretwo agitwira tumuhe ihinda na aria mamurigiceirie no makoretwo magitwira tumuhe ihinda na ithuĩ ni tumuhete ni matwiririo na mundu angihika ndangirituha na agie mwana na ihinda no riu ni arituhite na akagia mwana no nie ndarora haria turorete mundu gwitwo Mwangi wa Wira haria twarora kana karia tuthiete na mbere na kugia gaka no ukorwo tikana gakinyaniru no ukorwo ni kahuno turathie na mbere na kugia no ririkane mwihoko niguo uragaga uririkane wega mwihoko uyu marathie na mbere na gutuhe na magituhihinyaga kuria thi ni matuhihinyite kahi gakwire ngimereri ko mundu gwitwo Mwangi wa Wira ni maturorere maundu na maturore wega ithu a Kenya tutiri akenu na riu ni tukinyire kumosha makiria wagikigwa kahi gakwire ngimereri ko no tukorwo tukiaraniria no ngihaha hihi no ukorwo gikorwo na woni waku ni uriku wigie ndumereri iyo na ungiendekithia ate president kana thirikari ino ya Kenya Kwanza ikorwo igiteithia mu Kenya wa kawaida. Wa mbere njuge njitagwo Dennis wa ndereba na niĩ ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya rungu rwa ngwatanĩro ya Central Kenya Youth Association. Ta mũndũ njuge niĩ ndinakena nĩ ndũmĩrĩri ĩyo ya president makĩria nĩ woni wakwa na ũrĩa ngoragwo nyendete youth mũndũ gwĩtwo wa wĩra. Ũkĩnjĩra rĩu twatua kũhikania atĩ marriage certificate nĩ tũrĩgũraga ngiri iragĩthio gũkinya igana nĩ kuga anake aitũ nĩ kũrĩra mekũrĩra kĩhiko. Ũgĩtwĩra atĩ tũtige kwandĩkithia a youth aitũ atĩ menda wa wĩra ta thaa ici reke ngwĩre ngũmakie kũruta wĩra mũthenya mũgima wĩra wa mũjei mũndũ arĩhagwo ciringi 500 ukiuga njoe thikũ igĩrĩ atĩ nĩguo ngĩe gĩbandĩ nguga kaba gĩikare nyambe ndĩ ningĩ mũtu ũcio ũrerwo wa raithi
niĩ gwitũ ndirĩ ndĩracemania naguo na ndirĩ ndĩracemania naguo handũ rĩu niĩ no njuge ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ ndũmĩrĩri ya president hakwa ndinona make any impact to the youth and more so to the society which we are living in. Oho ndanahutia ũndũ ningĩ nyendete mũno wĩgiĩ ũrĩmi nĩ aragire gũtwĩra atĩrĩrĩ tondu mibango ikiriho ni mibango iriku enayo egie urimi na uria egukiria economy eno hope aratuhe no menye ni nyendaga kuririkania andu atiriri mundu gwitwa wira president ari deputy president ndaumire oro uguo president ari deputy president na ni uyu uria bururi wahanaga akioya bururi niguo agitwira maguta ni mekugwa the ni amenyaga agire gukorwo na strategy tondu ari deputy president ni abriefagwo ni kuari na information iyo na no nyende aturorere maundu macio mari mothe. Thank you makiria magikiuga ati mwana ne ekomoca mutongori wa bururi akiaga gukorwo akimarora na njirire yagereire ni undu wa mahinda re Kenya Benjokio mwarokorwe mwena wa studio kuma guku Nyaururu county ni ya Laikipia handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa wira kurwe mwena wa studio. Thank Mwangi wa wira kuma kuria mwena wa Nyahururu ni undu wa ripoti yo muingi ukiheana maoni matiganite megemaine na president kana mĩario ya president ya muthenya wa ira. Tũgĩthiĩ na mbere ikundi citiganĩte kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a cirathiĩ na mbere na kwamũkĩra kĩgĩna kĩa Uwezo Fund na nĩguo gwĩkũria gĩbiacara na gwaka mĩtũrĩre yao. Ikundi ici iramũkĩra ceki kuma mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ndĩndĩ Nyoro na rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na Wambui wa Mwangi ũrĩa ũkoragwo mwandĩki witũ thikũ ciothe kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Wambui wa Mwangi geithĩka mĩarahũko ĩno tũmenyithie mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte kũ? Ngatho na ratwamũkĩra imwe kwa imwe kuma kaunti ya Murang'a kuria gwiraga kaunti ya Murang'a no thũke na rũhuho nĩtũrairie mwaki na tũtianangĩte. Tũrĩ Mothers Union Hall gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kuria tũkĩte nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũraheanwo ceki cia mbeca cia Uwezo. Nĩtũgũkoretwo tũkĩrĩgĩrĩra mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na ndakinyĩte gwa kahinda gaka no ndĩna maabitha a Uwezo Fund na kwambĩrĩria na mũikarĩri gĩtĩ akorwo agĩtũtarĩria imwe cia mbeca iria makoretwo makĩheana hihi mũgũtwĩra rĩtwa rĩaku no twĩre nĩ ikundi cigana gũkũ Kĩharũ igunĩkĩte na mbeca ici na mũno makĩria nĩ tabarĩra irĩkũ cia gwĩkũria mareka. Thank you muno. Njĩtagwo Tabi Kanyongo na nĩ niĩ chairperson wa Uwezo Fund Kĩharũ constituency. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũraheana ceki cia mbere thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza na tũrahe ikundi 24. Ikundi icio kwĩna iria ciakombete na nĩ gũcokerithio na kũrĩ arĩa maraheo rĩrĩa mbere. Mena miradi tofauti. Imwe nĩ arĩa mathondekaga matunda processing ya makorobia. Kwĩna angĩ makombithia magakombithania makarĩha na interest. O gĩkundi kĩna ũrĩa gĩkaga na mbeca ciao no nĩ tũmaĩraga atĩ imwe ya mbeca ici handũ ha kũgayana magacihũthĩra meta gĩkundi. Mbeca ici nĩ iria citacokagio nĩ kwenda ũtũtarĩrie hihi angĩkorwo maticokagia hihi ũtũgwetere group ta cigana na iria cikoretwo ciĩ na tabarĩra successful kana ciĩhotanĩire. Mbeca ici iticokagio na itirĩ interest na nĩ irĩhagwo na ihinda rĩiganu rĩa mĩaka 2. Twĩna gĩkundi ta kĩa Muraradia people with disability. Gĩkundi kĩu kĩabomirwo mĩaka 20 mĩthiru makoretwo makĩhoya mbeca na rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ maraheo. Koguo mbeca iria mahetwo rita rĩa mbere nĩ nyingĩ gũkĩra iria maraheo rita rĩrĩ. Haya handũ-inĩ ha wabici ya mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro Martin haha hihi no twĩre kuma rĩrĩa tabarĩra ya njĩra nĩ tũĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ akoretwo mũndũ akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ gũkũria atumia gũkũria mbeũ njĩthĩ na ikundi itiganĩte kũrĩa guothe mũthiĩte na harĩa mũkinyĩte. Thengiũ mũno Wambui amarĩtwo njĩtagwo Martin mũobici wa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro na nĩwe patron wa Uwezo Fund thĩinĩ wa Kĩharũ na makĩria tũgacokia ngatho tondũ tũrona ikundi ũrĩa tũthiĩte na mbere na kũciimisha cikorwo cikĩnyitana na getha cikorwo cikĩoya mbeca nĩgetha ikorwo igĩtĩka advantage ya maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere hĩndĩ wa gũkorwo mena capital ya kũruta mawĩra mao. Ũmũthĩ twĩna ikundi 23 iria irakorwo ikĩgunĩka nĩ ũndũ wa Uwezo Fund. Rita rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ igũkorwo ikĩheo hena imwe iraheo nginya rita rĩa kana nĩ gũkorwo nĩ ikoretwo ikĩnyitĩrĩra itemi rĩa gũkorwo mena ũigĩrĩrĩku wa gũcokia mbeca na maheo na magakorwo nĩ marathiĩ na mbere na gwĩkũria. Hena amwe nginya mena ũhoro wa ũrĩithi gũthiĩ na mbere na kuongerera ũhoro wa ngirigaca na nĩkĩo ũrona Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ atuĩkĩte nginya wa kũheo ngerenwa ya gũkorwo nĩwe mũmbunge ũrĩa mwega mũno ũrutĩte wĩra njĩra nene mũno agatuĩka namba ĩmwe Kenya ng'ima na nĩkĩo ũrona nginya mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa twĩnao haha
nä akä harå na å ngä thikä rä ria Kenya ngima nä gå tirä kå ndå kåraheanwo mbeca cia Uwezo Fund tiga gå kä harå ningä tå gå coka korwo andå aya me gå kå mbeå njĩthĩ ĩna ikundi nini mũno tondũ ĩna ikundi nya peke yake ikundi cia atumia nĩ 18 harĩ 23 tugacokia ngatho mũno na tũkera mbeũ njĩthĩ mbeca ciĩkuo nginya youth fund ĩkuo women fund ĩkuo tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra kũnyitana nĩgetha tũkorwo tũkĩgunĩka na mbeca icio ciĩkuo cia thirikari nĩgetha tũkorwo na mbere na gwĩkũria asante nĩ wega mũno congratulations kwĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ kũheo ngerenwa Mheshimiwa Betty Maina tondũ nĩ wakinya nĩ kũrĩkia tũkũrĩkagia no ta mũmbunge mũtumia nĩ tũkuonete ũgĩcera haha na harĩa kaunti ya Murang'a nĩ ũndũ wa Uwezo Fund hihi no ũtwĩre ũngiuga mwĩhotanĩire atĩa harĩ kũheana mbeca cia Uwezo Fund na tabarĩra cia gwĩkũria harĩ ikundi okay nĩ thengio mũno Wambui ndoka gũkũ constituency ya Kĩharũ kuria turaheana ceki cia Uwezo no mũmbunge witũ ndanahota gũka na nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩwe chair wa budget na thaici ona andũ nĩ maramenya nĩguo tũreka ũhoro wa supplementary budget na ĩtatia no nginya korwo akĩrora hau na akĩrora kina maũndũ ma Kĩharũ na maũndũ ma Murang'a nĩ marathiĩ magĩrĩire na maũndũ ma bũrũri Uwezo ĩnyitanagĩra nĩ women rep na mũjumbe wa constituency no mbeca ici cia Uwezo ti grant ta iria ingĩ njaragia ũhoro wacio cia GAF ici mbeca nĩ cicokagio na ngehoya atumia metikire matrino ũhoro wa Uwezo ikundi-inĩ na mbeca iria megũkombithio cikorwo cia income generating nigetha mahote gũcokia mbeca ciao ikundi-inĩ na njuge gũkũ nĩ andũ nĩ mathiĩte wega kũrĩa kũgĩthiĩte kina kangĩ matũkoretwo tũkĩana ceki cia makĩria ma milioni 5 kwa atumia nĩ mara-apply wega na nĩ gũkoretwo gũgĩthiĩ wega na rĩtana rĩakwa kũrĩ atumia nĩ mahote kũnyitĩra ikundi ciao gũtumberia ikundi ciao na maheo mbeca makamĩkaga sure nĩ macokia no tũigage no tũkorwo twĩna program ta cia kũrĩithia njũkĩ no tũkorwo twĩna program ta cia kũrĩithia ngũrwe kũrĩithia ngũkũ ona kũhanda mĩtĩ ya avocado no maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka makorwo main income generating tũtigakombe mbeca cia kũgũra matagi kana tũtigakombe mbeca cia kũgũra nguo kana cia kũrĩha school fees tũkombe mbeca tũgathiĩ tũgeka ũndũ wa wonjoria nĩ ngatho mũno Mheshimiwa nĩ gũkinya ndehoya tu ndagĩka ĩmwe tu njarie na wa kũrĩa wangu na tondũ nĩ akinyi ku benefit na ceki ici o mũndũ athiĩ o group ya thĩ mũthi mũrute wĩra na mũhote gũcokia mbeca icio na nĩ ngwĩhoya mũcokie on time nĩgetha tũhote kũhe acio angĩ asanteni sana nĩ ngatho thiĩ na mbere na gwaka wangu macio no ndĩ na kuma gũkũ Mothers Union Hall ndakwĩra gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa ceki cia Uwezo Fund ikoretwo ikĩheanwo na nĩ irakũria mbeũ njĩthĩ igakũria atumia na ikundi itiganĩte handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ George Kimani wa Kameme FM wakĩigua kamũhũa ngũnyera nĩguo ngurĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi Thegio Wambui kuma kũrĩa mwena wa Murang'a kuma nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kĩararomanĩra na riboti ĩno no reke twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mĩario ĩno tondũ nĩ hingo ĩrathiĩ na mbere Umuthi kiama kinene kia athikafu wa Kenya KCCB ni kiaruta ujumbe ndumiriri nene ya mahinda maya maria muguthikiriria na itongoretio na muoroto uyu rauga rekei tuthie twi hamwe na mwihoko ni twaririria iguru wa maundu maria meguku bururi-ini witu mbere ni garama ya uturo iria thiete iguru twageria kuria ati tugie na miario meigaingi twi hamwe thirikari na andu aria angi othe aria twitaga stakeholders niguo tuone kana no tuone maumithio megega nigukorwo undu niguo hinyagiriria athini muno makiria na mahinda-ini maya ona niturona kuri aria marahinyiririka aria athinu biu mabataire ni guteithiririo kireke itwaranirie twacoka twario horo wa igoti riria akenya marariha twahoya thirikari icoke irore kana kuri undu tungika tungiguithania kunyihanyihia uritu ucio wa murigo wa igoti uria urakuo ni coka twario horo wa ati ni gukoretwo gugicenjania muno mawatho maria makoretwo mitaratara iria iraheanwo
na muno rita riri ni gukoretwo mitaratara ya ciana citu iria cia university tukoria rekei tuikare thi twaranirie tuone mitaratara yo no irumirire na njira ya kwaraniria na mubango mwagiriru. Twacoka twario horo wa identification iria turaheo ID ni turaigwa miario ta kuria ingikorwo ati ni guthecithia andu kana mekirwo tunyamu mwiri tukauga agikorwo kuri undu tocio ti wagiriru reke twaranirie mbere ya guthie na mbere na mubango tocio. Twacoka twira thirikari turakenera na twamahe mkono ati bipartisan talks miario ria rathie na mbere wega na ni magitikirira niguo thayo uthe. Macio no mamwe maria athikabu ya kanitha wa Gatoreki makorwo makiarĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Kwa ndagĩka ĩno mũrĩro wa Kameme TV ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini nĩgetha tũguthũke marigiti no ngĩcokereria he kaunti tũtahungurĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩhungura. Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Ngeretha kimera ya 2023-2024 ni EPL na Kameme TV o wikendi. Nyitanira na Gishimo Jose na Ng'ang'a Wanyoka maigukudia shege ligi nene ya Ngeretha. Ukanehera maimirira imwe kwemwe ni Kameme TV o na live analysis. Na tougwo tu ukaheo mweke wa kunyita itemi directly. EPL na Kameme TV ni mwago, na to mwago tu ni mwago wa gafira kari ginene ya Ngeretha. Kameme TV, muthegi wa rwere. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni Matuuraini. Tũgĩthiĩ na mbere itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩgwatĩra mawĩra mũno makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, ahũri a biacara o ũndũ ũmwe na mathukuru ma ngathĩ cia igũrũ nĩ manyitanĩire na kambuni cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ megwatĩra aruti a wĩra marĩ na ũũgĩ o ũndũ ũmwe na ũmenyo wa mawĩra marĩa maroneka gwa kahinda gaka. Mũtaratara ũyũ ũrarugũrio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũgĩtanywo gũkorwo ũgĩtheremio thĩinĩ wa kaunti ciothe cia gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, na arutwo arĩa marĩ thĩinĩ wa university o ũndũ ũmwe na thukuru cia kothi cia moko magĩtanywo gũkorwo makĩgunĩka mũno makĩria na mũbango ũyũ. Wahu wa Ngũgĩ nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Nyĩrĩ. Wahu tũmenyithie ndeto ĩno makĩria. Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ biacara, na nĩ ũguo akorokĩra mũrũri wa Kameme TV maũndũ megiĩ biacara kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kana mbeũ njĩthĩ
marakorwo makiheo mathomo ma mwanya nigetha maikinya kwandikwo mawira makorwo manyitite kana manyititie githomo kiria kiagirire makorwo magi competent makorwo magitungatira andu aria marakorwo makirutithania wira nao ndirakoranirie na mwiritu wi haha hakuhi nani unjire umuthi teach to give no arie na Gikuyu na Githweri umeanza kuniangalia na huruma no arie na Githungu na Githweri rege teach to give murakorwo mugiteithia andu atia kana murakorwo mugika atia society ini ya guku county-ini ya Nyeri. Okay, uria turateithia andu a Nyeri ni guthomithia ciana mostly ciana cia university. Koguo marikia cukuru ni makoragwo na challenge ya kuona attachment, koguo hau niho tukaga na particularly reu teach to give iroka guteithiriria the potential employers mahote kuona kuhe ciana ici employees opportunities. Koguo ni ku bridge gap yo ikoragwo hau between kurikia university na kwaga wira. Koguo hau niho turoka getha tuhote guteithiriria uhoro ucio. Thank you muno kejanirie na Morris gukorwo muki higa bridge no ya arutwo marikia university makorwo magikara mici makaga mawira hihi murakorwo mugikinyira potential employers na njira iriku na murakorwo hihi mugikatia tukurora kamera ire na Kenya pia nini kaida ta kamya keta tuniro twambie kambuni no ya G2 tukiambia ni technology guthondeka ku create software na riu keitha-ine giki munene wa G2 ni okete na idea enge ino retwo teach to give koiguo turathie micie tugathie ma university tukarora andu aria makoretwo mathomete githomo no mationete mawira tukamathomithia tukamathomithia nigetha mahote guthie kuchemania na maundu maria mari thiini wa market twamathagathagaga tukamaikia kuri kambuni tukamashia kambuni nyingi tukamakona mawira andu amagateitheka uguo niguo turageria gweka bururi wa Kenya tondu no amenya kwina challenge nene muno ya mawira na rigi Morris murakorwo mugikinyira employers na njire employees muri nao employers murakorwo mukimakinyira na njire employers ni arata aitu aigi tondu twaine na kambuni nyingi ino ni international company headquarter kuri Atlanta Georgia twina andu angi mari na headquarter kuri Panama metwo On Q Kenya Limited kwa hivyo ona thiini wa Kenya ni undu wa wira uria tutete mahota gutwihoka koguo riria turamatwarira andu na tukamera andu ani tumatrainite mena githomo kiiganu no mahote kwandikwo kwao na mahote kumateithia kambuni ciao undu ucio ni wahotekeka. Thaici Morris mukoretwo mugiteithia andu maigana employees maigana atia kana ni na mbere ko mukoretwo mukirekereria kule employers keida gikuhi tutinite andu ta 250 na andu acio 250 andu 55 mararuta wira na kambuni ya G2 koguo twaguteina tu ni turamahe mawira na ruwa ciange nao no turathi kambuni tumacarairie mawira. Hihi Morris kiuria kia muthia murarikiria haha kana ni muguthie na mbere na program ino kana hihi turona muthenya wa ubu tiguo muico wa maundu maria tureka twina andu aingi thiini wa America meharirie uga kurehe kambuni ciao thiini wa Kenya koguo giki ni kioneki kinene muno twambia wira uyu nigetha tumete tute wira twandike andu tumonira twikaga koguo andu aingi Kenya mateitheke Nyeri itu egaruruke nikirona tufocusite Mount Kenya Region na tuguteithia andu aingi kuringana na uria mweke guthie giukaga. Hihi mundu ikarite hau muci akire na kiuria tugukinyira teach to give na njira iriku kana tugukinyira ONQ na njira iriku hihi mangi mukora no matukore turi thiini wa Nyeri thiini wa nyumba itagwo KDS na andu aya murona haha thutha ona ni andu aria maruta wira thiini wa kambuni ino koguo mungiuka Nyeri urie KDS ndaurie teach to give ni ukuona kuria turi na namba citu ni ukumukuheo ciothe tumenyekete na tugikira namba citu thiini wa mitandao kwa hivyo twi open. Giona nini ngumwetha Morris na ucio tagwo Morris ni muhuri biashara guku tauni-ini ya Nyeri ni umwe wa aria marakorwo makioya kana magithingata mbeu njethe na to aya ni kuri na angi mari guku thiini na ni kuri na angi makire kuria ofici kukurakirwo KDS ofici cia KDS kuria magukorwo hihi kara kuria magithii na mbere na gutrainirwo ni ngwendaga kuona kana ni ngwaraniria na ni kejaranirie na Martin ni umwe wa Kenya Chamber of Commerce guku county-ini ya Nyeri na hihi Martin biashara kana njira ino yoyetwo ni teach to give urona future yayo hana atia guku county-ini ya Nyeri. Okay, thank you very much. Hamaritwa jitagwo Martin Ndirago ni nikoragwo ndi murugamiriri kana CEO wa Kenya National Chamber of Commerce Nyeri County Chapter. Bere ni ngatho nyingi muno kuri kambuni ino ya kuma kwa Mr. Matthew Tana from
Turnover Holdings na nĩ ũndũ wa program ĩno manjĩrĩirie ya kũrũgamĩrĩra na kũgeria train youth nĩgetha a youth aitũ makorwo marĩ tayari makĩingĩra mawĩra-inĩ magakoragwo me tayari. Harĩ ũndũ ũmwe tũkoretwo tũkĩona ta ahũri a biacara tondũ nĩ ithuĩ tuoyaga a youth aya marĩkia university marĩkia ku graduate oka kũingĩra wĩra-inĩ akaremwo nĩ kwĩnyita akarigwo nĩ ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩtongoria arĩ wĩra-inĩ na gũkoragwo atĩ magĩthiĩ na kũu nja nĩ marahota gũkorwo me very competitive nĩ marahota gũcindana na youth arĩa angĩ kuma mabũrũri mangĩ na those are the skills icio nicio skills iria maraequipwo nacio through the Teach to Give program. Thengio mũno Martin nĩ ũndũ wa matha mũrori wa Kameme TV nĩ gwetha Martin akorwo agĩtwara ndũrĩra ndeto ici makĩria na nĩ ũndũ ũguo nyambe njokie Mwaro studio kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na Teach to Give kumagia mũthenya wa ũmũthĩ tuone hihi magũkorwo magĩka maũndũ mahana atĩa kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ na hihi kana itanya rĩu rĩao rĩa gũkorwo magĩcenjia kana makĩoya mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa market nĩ gũkorwo gĩkinyanĩra. Njĩtagwo Wahua Ngũgĩ, mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Mwaro nĩ waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Thengio Wahu kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na kuma hau tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhanga mĩeke ya mawĩra kũrĩ a Kenya kumana na kuongerereka kwa wagi wa mawĩra. Rĩu kambuni cia andũ kĩũmbe nĩ cihĩmbĩirie mĩhang'o ya gũtwara aruti wĩra nja wa bũrũri mũgarũ na hau kabere kũrĩa no arigitani tu maratwaragwo nja wa bũrũri na kũrĩa rĩu namba nene ya arutani kuma icigo-inĩ citiganĩte cia bũrũri meyumĩrĩtie nĩgetha mathiĩ magethe wagĩrĩru nja wa itoka cia Kenya. Wanjikũ kuma Kiambu tũmenyithie ndeto ĩno makĩria. Mukira wega ndegũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu no togo wakiuga rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkorwo ĩgĩetha mĩeke ya mawĩra na kũu nja wa bũrũri na warĩ kumana na wagi wa mawĩra kana namba ya andũ arĩa matakĩrĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni cia andũ kĩũmbe nĩ cikĩambĩtie kwĩyumĩria na kũhĩmbĩria mũbango ũyũ wa thirikari kũrĩa maragĩteithĩrĩria thirikari gũkorwo magĩtwara andũ nja wa bũrũri. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a kambuni ici matwĩre hihi no ambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku twĩre we inyuĩ mwĩa. Hama rĩtwa njĩtagwo Dr. Peter Gathu Ruhĩri na tũkoragwo na kambuni itũ ĩtagwo Pesua International Jobs Consultancy ĩrĩa tũkoragwo tũkĩgĩra arutani mabũrũri tofauti mostly gũkũ Africa tukamatwara bũrũri wa USA magathiĩ gũthomithia arutani kuma K kinya kindergarten kinya high school. Mostly arutani aya nĩ arĩa marĩ na degree. Thirikari ya America nĩ ĩrarora gwetha arutani arĩa marĩ na degree moke mathomithie kũu. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũrakĩrora kana nĩ mũratwara na nĩ maũndũ marĩkũ mũrakorwo mũkĩrora nĩguo andũ kana nĩ mokinyanĩru marĩkũ mũrakorwo mũkĩrora? Wa mbere nĩtũrenda gũkora mwarimũ wĩna record experience ya mĩaka 2 na acoke akorwo arĩ na degree na degree akorwo ya Bachelor of Education, degree gaitira itroywo, acoke akorwo arĩ na good conduct certificate ya good conduct na nĩ akwenda akorwo akĩrĩ na passport na akorwo na mbeca tondũ gũthiĩ America ti kaũndũ kahũthũ o ũguo nĩ akũbatara mbeca cia gũkĩmũtwara transport na cia kũrĩha agency. Nĩ tuonaga kaingĩ kana tũkoretwo tũkĩona arutani nĩo maragĩtwarwo nja wa bũrũri kana tũkoretwo tũkĩigua mĩeke ya mawĩra ya arigitani nĩyo ĩkoretwo kuo. Nĩkĩ kana nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo mũkĩmũrĩka arutani? Mostly tũramũrĩka arutani tondũ bũrũri-inĩ wa America kuma COVID yoka ona mbere ĩyo kũrarĩ na shortage, kwĩna shortage nene mũno ya arutani. Andũ matirathiĩ cukuru gũthomera ũrutani na arĩa marĩ kuo arĩa akũrũ rĩu nĩ mararitaya tene tondũ kwĩna COVID na maretigĩra ĩgũtuĩka affected nĩ COVID. So for that reason ũkona cukuru nyingĩ rĩu ta kũu kũrĩa andutaga wĩra itirĩ na arutani ta mĩaka 2-3 ũkona gũtirĩ mwarimũ wa mathabu kana wa gĩthũngũ, ciana itũraga na substitute teacher. So rĩu for that reason tũgakĩona rĩu tondũ kwĩna access teachers rĩu gũkũ gwitũ rĩ no magĩũke marute wĩra ũcio na maũkĩrĩhwo wega. Hihi nĩ moritũ marĩkũ hihi mũragĩtũngana namo? Wa mbere andũ ngwĩciria gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya it's unfortunate rĩngĩ manahenio nĩ andũ mũno nĩ marona marigwo ũhoro nĩ wama no tũthiĩ America
no tugakimera niguo ni tutwarite andu America twi nao uguo ni marathi website ini itu ya peswa.com magakirora makona aria makinyire na riu tukite guku nigetha twoya arutani angi group ya 8 so uhoro umwe uri urarituhia rugendo ruru ni andu kwa gwitikia to ringi mana tunywo muno no ithu tuli haha with a very honest kiria agenda namba 2 uhoro wa passport hari arutani last year aria mokaga America maheagwo passport wiki imwe kuri ria marathi na marendo mathie embassy ria magire gukorwo kuri America marendo mathie embassy makiheo visa na maundu macio mothe so riu visa passport is one major hindrance ona police clearance arutani akwa magathi kugira ni makoragwo na thina muingi muno tondu rimwe makwiroeterera mieri 2 mieri 3 ya ringi marero ukanga na you know riu macio nimo maundu maria turona challenges nyingi thiini wa rugendo ruru kiuria giakwa kia mwisho ni mutwarite arutani igana nginyanagia na riu na mutanyite gukorwo mugitwara arutani taigana last year nilio twari mwaka witu wa mbere twarite arutani 12 riu mari in different state amamo mari state ya north ya Missouri na rege mari Maryland no riu tukite kugira arutani between 80 to 100 na tutiamagira guku Kenya arutani tumaruma South Africa twina arutani ya Zimbabwe twa Nigeria kuri mariamwe Uganda maroka next week ni tugakorwo na interview citu guku Nairobi na igigakorwo na Ikuru thenge muno ni ndu akoraniria na Kameme TV ni tuguthie na mbere na akoraniria hi gicimo ungejetekeria no njarie na umwe wa arutani aria marage gukorwo hihi magikigunika na mweke uyu hihi no kuhiriria haho wambie na ritwa ria kuturi atiriri ni maundu maya mariko maratuma wiriririe kana wende guthie kuruta wira nja wa bururi ambia na ritwa haritwa ni Kariuki na ndimu aria mena interest ya kumenya hoyo bagothie America tondu opportunities ti nyingi na riria cioneka ni wendi wa mundu ucihuthira uria ciagirire koguo to me ndona a chance nene ati no menye maundu maingi maria mundu eriragiria ungienda guthie America na tondu ndagitari ni erutire gututeithia tumenye maundu macio ngona ni wega njuke o tari angi menye maundu maria ingĩendwo ngorwo namo maundu maria ingĩendwo njike na tondu tarĩu otogwa gweta ndaigua kĩgweta ũhoro wa passport ni challenge imwe koragwo nene muno actually na I know there are so many things that have been done by the government to correct that problem but it's my wish also igikorwo ni undu ungikika na ihenya tuike fast track nigetha at least igiuma haria ndi uri mundu kinone a chance kana ona the young people who are also looking for jobs no magena chance ya guthie and they get greener pastures out there ni moguni mariko murona mekumana kana we kuguneka na we gukorwo githie nja wa bururi one of the uguniki uria munene ndirona ni ati one package ino ndagitari aheana it is tinie deika it nirakuwa nginya family koguo ni kuga atiriri nie ndi muciari ndateithika ciana nacio ni ciagena chances koguo is a package that cares for many not just one person na the more people involved the more pool ya andu aria mekuteithika at the end of the day ikuneneha thenge no ndu akoraniria na Kameme TV ni tuguthie na mbere na akoraniria gicimo ni wakiiguira kuri na ni wakiigua kuri na mieke mingi ya mawira thiini wa thi cia nja kana nja wa bururi na akenya makiuria gukorwo makioya kanya kau ga gukorwo magikigwatira mieke ya mawira ku iria kurerikana ni mingi nja wa bururi kuhinda riri ni ndo mahinda nyambe njokie mwaro kuriwe tukima kuria kaunti-ini ya Kiambu tuthie mwako maginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria thirikari ni yamurite muthi wa Jumatatu ta muthenya wa kuhanda miti guothe bururi-ini na wiharirio uyu riu ni wambiriirie icigo-ini citiganite kuria kaunti-ini ya Kirinyaga matitigitwo na thutha tondu mehariria ma uhandi uyu wa miti ni mambiriirie guku aikari itura ria Kangai makiamukira miti ngiri 12 iri heanitwo ni ministry ya mahinya na mekwambiriria kumihanda o muthenya wa umuthi
ri Wainaina ari thiini wa mihang'o eno Wainaina tumenyithie haria mihang'o eno aya thengio muno na otorio ragikimenya ni ati muthenya wa Jumatatu Kenya othe magiko maikinyitanira uhandi-ini wa miti ni muthenya uria ukiamuritwo ni thirikari gugitigirira ati Kenya ni magithii na mbere na ukihimbiria ndeto ya ukigacirithia maria maturigicirie muthenya wa muthi guku mwena wa Kiengai guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga aikari ni magikiyumiritie ukimukira miti iri ragikiheanwo ni ministry ya energy kare tukiugaga ya mahinya na ni maragikiheana miti no muthenya wa muthi gwitigirira ati aikari ni magithii na mbere na ukihanda miti no no kwa ihinda riukite gitugiko tukikerania na uhi magitutaririe miti igana magiko magikiheana na ringi gukiri aikari niritana riko maragikorwo magigikia. Kwa hivyo utaanza kwa majina na labda tufahamishe shughuli ya leo ni miti ngapi ambayo mnapeana kwa hawa wakazi na labda wito wenu kwa Wakenya kuweza kuzingatia hili jambo la kupanda miti. Majina ni Dennis Mukara, Wizara ya State Department. Wito wetu leo tunapeana miti kwa hii kijiji kwa minajili kinyesha tunapata maji inaenda kwa dams, tuna produce energy. Na tunafuatilia mwito wa rais wetu wa kupanda miti kwa sababu kila state department na ministries iko na target yake ya kila mwaka. Shukrani sana. Labda tuweze kuzungumza na ACC. Labda hii shughuli ya kupanda miti, wito wako kabla ya siku ya Jumatatu kwa wakazi wa kaunti ya Kirinyaga kuweza kupanda miti. Okay, kwa majina naitwa Steven Limo, Assistant County Commissioner in West Division. Leo tuko hapa kufanya kazi mbili. Ya kwanza kujipanga kwa mpango ya upanzi wa miti Jumatatu. Na tuko hapa tuko na seedlings 12,000 ambayo tutawapatia wakulima waende kupanda kwa mashamba zao na huko kwa maboma zao. Na hii ni mwito ya serikali kwamba His Excellency the President anataka by the year 2032 tuweze kupanda miti 15 billion na hizi miti sitaweza kufanya nchi yetu ikuwe green country na pia itasaidia sisi kupata mvua. Na pia tunapatia watu energy saving jikos from State Department for energy and this will help watu, this will reduce will encourage people wasikate miti watumie hizo energy saving jikos kupika. Shukran sana ACC Bakari turekurebe rege atoko tukiri na madam rege ikinyarire rya nyumu ikyo ta ministry ya energy niki gitumite muko mugikiheana mitino rege niki gikimukionete mukona ni wega mucere county ni akinya muko mukiheana mitino ni wega kwa ritwa jitagwa Esther wa Ng'ombe nditaga wira na State Department ya Energy na tukite guku dia West kuheana miti kuheana jiko wa mbere tukite hindi ingi tukiheana jiko andu makiaga kuigania mariko kwari na andu aingi gukira jiko inde twari nacio tukira andu ni tuguka ringi turehe jiko ingi no mundu wothe ukuheo jiko no nginya ahande miti tondu ukihuthira jiko ni kubatara ngũ cia kuruga na ngũ icio iriumaga miti-ini koguo wahanda miti ni urionaga miti ya kufaria ukona ngũ ciaku cia kuruga na jiko ino turakuhe ihuthagira ngũ nini koguo hari murigo umwe wa ngũ akorwo mutumia arahuthagira murigo ucio thuko 5 murigo ucio wa ngũ ari uhuthagira wiki 2 tondu ari huthagira tuku tunini kuruga o iria angiruga na jiko riko riria ya kinduire ihuthagira ngũ nyingi. Wa keri uhoro wa kuhanda miti ni twina target itu ya go contribute towards the 15 billion tree planting campaign ya president koguo tukoretwo thiini wa county ya Kirinyaga ni tukoretwo Mwea ni tukoretwo Kirinyaga East na riu Kirinyaga West tukiheana miti nigetha tuhote kunyihia uhoro wa climate change yani kuteithiriria uhoro wa kuthondeka mazingira mega na gukorwo na ngũ nyingi na haria hangi ni tweririe andu ni tukurehe nginya miti ya matunda nigetha mundu akiuna ngũ agakorwo na matunda agakorwo namo ni tukamarehe Ngai atukinyiria mweri wa 4 tondu tutinahota gukorwo twina miti yo muthenya wa umuthi no ni tweririe andu na no tukarehe na yothe iraheanwo ni State Department for Energy tutongoretio ni PS bitu witagwo Alex Kamau wa Shira.
Asante. Na rĩngĩ rĩtana rĩaku kũrĩ Kenya rĩa rĩngĩ maraiko magĩtema mĩtĩ ũkĩgirĩria njĩra ĩno ya gũgĩtema mĩtĩ rĩngĩ no ĩragĩkorwo ĩgĩcangira ũhoro wa gũcenjia kwa rĩera. Ũhoro wa gũcenjia kwa rĩera nĩ tũĩ wega atĩ mĩtĩ nĩ ĩteithagĩrĩria ũhoro wa mũtĩ ũgĩkũra ũhũthagĩra rĩera rĩtagwo carbon dioxide nĩ rutaga rĩera-inĩ ĩka release oxygen rĩera-inĩ na koguo ĩriricaga rĩera rĩega. Koguo nĩ mĩtĩ ũngĩhanda mĩtĩ mĩingĩ nĩ ũgũteithĩrĩria ũhoro wa gũtheria rĩera, tũteithĩrĩria ũhoro wa climate change kana mabadiliko ya hali ya anga through kũhanda mĩtĩ. Haya, thengio muno nĩ rĩtikio nĩ ministry ĩno ya energy no togwa ĩkĩigua nĩ atĩ makĩrĩ na mĩtĩ 12,000 ĩrĩa makĩhana gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkũ mwena wa Kĩanga igwĩtigĩrĩra atĩ aikari arĩa nĩ arĩmi nĩ magĩthiĩ na mbere na gũkĩhanda mĩtĩ ĩno mĩgũnda-inĩ yao na rĩngĩ gwĩkinyanĩria kĩoneki gĩa President Daktari William Ruto gĩa gwĩkinyanĩria mĩtĩ bilioni 15 gũkũ bũrũri kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkũ mwena wa Kĩanga kĩa gũcokeria mwaro mwena wa kwa studio. Aya tukima kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩria ma mĩcigana rĩmwe rĩa 50 thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nao nĩ matambĩirio thitima thutha wa gũkorwo matarĩ na ũtungata ũyũ gwa kahinda karaya. Aikari arĩa makenereire ũtambio ũyũ wa thitima maugĩte atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria kũhingũra biacara ciao citiganĩte iria cikoretwo cikĩhinyĩrĩrio mũno makĩria kuona mahingaga mathaa matakinyĩte. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mĩario ya hau kabere. Kulingana na mubango uria nambiririe immediately navewa nafasi ni andu wa Manyata kumengereria thitima na ningiuga umuthi ninakora andu maina gikeno muno na matunga thitima takokora na president area eno magitunga transformer na negua nakena muno kuona thio ciao igikena ithareirwo na maendeleo na ningienda kuga eno ni program ira nirambirie na nimekete plan ya gwakisha tugikinyia mwaka wa 2029 guti mundu Manyata atagakorwo na thitima no anga aturaga mukurure lakini nombise tondu gonda maturaga nyomba magakorwo maina thitima na kaundu gakairi ni gwakikisha thitima icio ni ciaka impact kwi andu wetu tondu andu aria mayava itura riri thaino ni makwambia kuiga tumaundu twao nyomba wa munya thitima kaneria ukaiga fridge ithenya ya kwendia taruvio rutweku ukaiga nginya rigakorwo ri sawa nayo ni kuongerera biashara na kuongerera kanyamo mvukore ni nguvu wa thirikari na wenyivia mwingi muno nundu ni tura connect thitima nao marorie mbei ya thitima tondu ni nae muno gukorwo ni tu connect thitima arafu andu mare munginya kurivanya moiretwa tokens reke thirikari irorio ria thitima citu ingikorwo cie cheaper nigetha andu wetu mabote gukora magitumira thitima na mabote kuthii kuendeleza kaundu very important kanyamu getagwo cost of production ni cost ya thitima tondu thitima ni citumikaga nigetha mundu abote kuthondeka kanyamu koguo ni tukuria thirikari ibote kunyivia mbei iyo na ni thugwa tugicukuma kuringana na andu aria maraya indo cia thitima na mondil na cases nyingi muno cia vandalization ya laini andu maraya wires makaya tunyamu turia tu connectagwa varia amwe makaya nginya maguta ma transformer vai vata ya mukore mwe vigilant andu akirigore nundu number 1 area no yetu tugetikira ati nyamu ino ekoro ne indo avo munthi rucio ekoro ne aewa uma tutinginyita ingiteo kana tikuva yandu wetu koguo twathugura twainda na mukarinda nigetha ndigakorwo ikiria ivana atia iko ndigakorwo inthuku kaundu kau kengi na kavata muno ni kuhakikisha wanatwe ni twathie na mbere kuendeleza positively ni no wanda to ino cia thitima eka kaundu karia kangi ku grow na gavata gugutethereria personally nigetha we ana gukorwo kithie na mbere na wira na riu nginya nduthi tondu ni ciukite cia thitima riu mundu akamundagia nduthi thitima ri kiroko ara muka akavingura nduthi yake akathie we koguo ni kama maundu magokwa mai sawa sawa no ni menda kuga mulinde nyamu ino andu aria maravota gukorwa mai kuo nyumba 10 guku mu activate ana kava mwitane mucemanio nginya wa elders nigetha mukorwo mwena patrol cienyu cia gwakisha indo ino turainda itirai wa naibai marĩtwa makwa mbĩtagwo Robert Ndwega kana Kabirũ nĩ mwendia wa nyama Kathangari na rĩu nĩ tũrakena mũno nĩ mwecimiwa Mũkũnji gũtũririkana itũra rĩrĩ tondũ matũra mothe marĩa marigicĩrĩtie ava gũti kũndũ gũtararĩ na mwaki no tondũ nĩ twagĩa mwaki nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mwecimiwa arabu rĩu nĩ
wanatugicokagia ngatho kwi andu wengi nao maratucokia na buba maragura scrap marauka magatinia tuaya tutu twa stay temporary stay igauka igati permanent stay igatinua ikingi gatigwo guo drops iria ciikiritwo makambiria kuruta tuko iria ci ni undu marenda kuthie kwendia ni undu wa gwetethia o enyewe lakini twe turauga atiriri ni twatuma mheshimiwa nigetha riboti yo kuma kuria kaunti-inĩ ya Embu mũrũri wa Kameme TV niwe gũtũithĩranĩria tabarĩra ya Ndurumeni Matuuraini nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra tũcemanie rĩngĩ kĩhanda mũnyugĩ thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro gĩtau. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.